Biacara ya urimi wa miraa nĩ ihĩmbĩrĩtio na njĩra nene nĩ aikari kuma mwena wa Igembe kaunti-inĩ ya Meru, kuria aingĩ ao makoretwo merĩgĩrĩire biacara ĩno nĩguo gwĩkũria o hamwe na kũmathĩra bamĩrĩ ciao irio cia o mũthenya. Kũringana na Arimi yakwa ihinda rĩu biacara ĩno ndĩkoretwo na umithio kuona thoko nĩ thiĩte thĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩirwo nĩ gũkorwo matikoretwo na agũri, amu thoko yao nene yarĩ taũni ya Eastleigh na bũrũri wa Somalia, kuria rĩu kũhingĩtwo nĩ thirikari kumana na homa ya COVID-19. Lockdown yongwa elito Eastleigh batu mera tonyelete zaidi. Kumare wekwa batu kinye biashara otire tulia mesie mera to yongwa no kona katuja tugere ya yongwa tuire ga thina yongwa no tutipya kwa bingi birenda. No yo bya korebi no kila kitu. Family chongo manga thai inyelekete muno mesie katukorera thina twende simera yetu kwa masamba iko haipati wa kutunda, maana ile soko yetu kubwa ilikuwa ndio Mkadizo na kutoka Papunge. Sasa ile imeleta sinda zaidi ni soko ya Eastleigh. Walipoweka lockdown Eastleigh, wale watu walikuwa nakula miraa Eastleigh. Saa hii hawakuli ile miraa. Miraa mingi ilikuwa inaenda huko, hawapati pesa. Kwa hivyo lockdown ya Eastleigh ni kama tumeweka lockdown ya Igembe North. Arimi maugĩte makoretwo biacara-inĩ ya wendia wa miraa kwa ihinda iraya no matirĩ magũmĩrwo nĩ thĩna ta ũrĩa magũmĩire ihinda-inĩ rĩrĩ, kuona rĩu na miraa nĩ yambĩrĩirie gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie matigwo makĩrĩra thirikari nĩguo ĩrekererie mbeca iria merirwo nĩ makũheo nĩguo gũkũria na kwarahũra ũrĩmi ũyũ. Sasa kwa miraa sasa kwa masamba unaona imejaa, hata tumekimbia, sisi hatuna pesa, wafanyabiashara na pesa. Sasa sisi ni kuomba rais tu ile pesa walitupatia mwaka ya kwanza bilioni 1, mwaka ya pili bilioni 1. Tungeomba hiyo pesa sasa isitoke igawewe mtu ya miraa mfanyikazi ama mwenye zamba ya miraa akula, kwa sababu hana namna nyingine. Ile miraa ndani ya zamba bando iko hakuna mahali ya kupeleka. Ninkulomba buru ubagerege tubuga antu basiendi boboya utubwe yao ututethie na mbesi yetu tunengero ira cia twai 2 billion. No tuba 2 billion ije tutwaerwe turairusio yo itere turi no murungu atubangirite wika manto ya yonde ya tu o tiketa tutethia ninkulomba tutethio kabisa. Biacara ya miraa no imwe ya biacara iria ithararĩtio kumana na itua rĩa thirikari rĩa kũhinga mataũni mamwe o hamwe na mihaka ya mabũrũri ta Somalia na Tanzania, kuria rĩu onjoria matigĩtwo makĩhoka thĩna ũyũ gũthira na ihenya kana ũcarĩrio kĩhonia nĩ thirikari nĩguo mĩtũrĩre yao ĩtige gũtharara. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.